Kagoire let me tell you nona maundu maria tari wikaga tha ici na kana maundu maria ukoraga mundu ati eka ringi ena miaka 20 24 25 na hau uguo you know sometimes maundu macio makona impact na effects riria mundu ucio twarithagitie maica tau ndironi muiretu ungi na guku uguo ahuritwo mbica guku social media andikitwo na guku ngongoritwo Karanja ndio kana muonete urathiuruka guku yes ta imagine mundu andikitwo ni mwendana na muthoni magoka makendana na mundu akandika gitoero ngongo ndika gitoero ngongo tondu wala mendanite kana hau githuri-ini haha akandika gitoero oi ngai oi acoka maikara oi gutire wira ukoragwo wi munene ta kuruta nyamu yo yes tattoo yes it's not a joke ti mutha ona ni andu ingi muno mana imwo wira njui na ni wandikite mundu ngongo ni wandikite Karanja ngongo mwacoka mukaitania nake ucio arari mwega andikite na guku uguo mugongo-ini na ti mugongo biu we haria arandikite ti mugongo-ini ni haha njohero-ini ni wabandikite kiritwa kinene ndwiri ni undu mekagira tunyamu tutu mekagira tu beads ti ona tiga beads kanyamu gatopu mekagira nigetha akoneka mugongo ni wa Karanja ndwiri mugongo riu ni arioneka ni wa Karanja ni undu wa mapenzi kunoga ucio ni abathari tondu angigite ni Karanja ri wakamuirwo kamea ni Karanja ni muthiangite no mwikorwo mwithambagira babu imwe no mutue kanangie we meri itatu ina ndiko ekirite ha ndito ya wikirite ha ngoro-ini aza ngoro-ini ha uguo kandika ritwa exactly na kuruta nyamu yo let me tell you yes it's not a joke kuruta nyamu yo tattoo kuruta tattoo ti mucetho irutagwo in stages ate ugathi ekagambio urita rimwe na umenya muthia ri no hatigara kindu haro kironeka mauiru iho ukoneka heka kindu kiari ho na anake athiku ici ndui ni akorora no kira kuria wandikite haha kawe kirite kia andu kumekira nginya kombura yes kana gacoroka rose flower rose flower ni njega no riu ta rwingi gwa ithira kwa mandikiririe ritwa Karanja ngongo ri undu ucio no undure muno na ucio nie kurera ndiui ona tattoo yo gwikira tattoo yo tattoo reke twari oro ama na ndui maundu macio mundu ekaga rire ena wendo muingi na ndungigiririka ndungitarika na ndigagwo ati ni anake amamataraga kana nio mathiaga mundu agacomoka aca ndui riu nake ni mundu ucio ni kuigua uria akarigwo atiriri niki ingigwikira nigetha witikie piu we ni we nyendete riu agathi agoka kamwe I'll surprise you yes agathi akaringwo ritwa Karanja ngongo agathi akagekwo tattoo yari na tika nyamu no ituragia ruo ruria yakoragwo tene akaguthwo ritwa ria Karanja ona ndi ndakorwo handu ikanagirwo na ndiu ciekanagirwo ko nie ni andu nyonaga mena cio ona hindu ndari mwana kiriatigire na interest agathi akahurwo ritwa Karanja agoka akamuhumburiria surprise yes nake wakagwa hau gukisi ritwa riu ni akareki ambitie na ndemwa kei nginya karikia nja akacoka akaruta mbia iria cikagio guo akamuikiria mbeca hĩndĩ ĩrĩa wendo ũcio ũgathira ũyũ okaga kamba gwĩkagĩra rĩu t-shirt nene ĩtondũ nawe mũhiki wendete ri mũhiki wendete ona ũgĩthiĩ nake ndacio mũhiũri ũguo ũrĩa mahiũragio gakuo gakeoa igũrũ hanini andĩkĩtwo kata ĩndĩ onake nĩ andĩkĩtwo kata ri nĩ ũkũmwĩra wega nĩ ũgũkira ũmwĩre rĩu rĩ atĩ haha wandĩkĩtwo nũ nĩ my boyfriend ucio atene my ex ni ndamwendete muno nikio ngikaraga ngikura I'm fearing to fall in love again falling in love again yes na tondu wa timu mafici ri kama na mimi itire ya misoka we wako timu mafici it has taken me 2 years to heal kama ya ukaka kuondia mundu aonaga
I'll go with you in every stage of healing. Ukakakuonera mundu ahona. Nĩ gũgũtwarithĩrĩria mũtaratara-inĩ pole pole, na ndirakũhanyũkia tũgũthiĩ na pace yaku ya kũheal. Nĩguo ta mũndũ wĩna asthma ningĩ ongereirwo tuberculosis. Araringwo dosi by dosi cia mĩrimũ. Ona nĩ kũhirwo arahirwo. Ona ndiona ũrĩa ũngĩtwara mũndũ kwanyu gĩcagi atĩ wathiĩ kũmũracĩria na rĩtwa Karanja Ng'ong'o. Na nĩ waku na Karanja. Na we wĩtagwo Mũnũhe. No nginya ambe mĩkirio nĩ aruta. Ndangĩruta. Ndingĩtinda wĩra ũcio ndingĩmũrutithia. Wakũruta. Nĩ mathiĩ akethe Karanja ũcio ngĩna kũu. Towe mudo ukariga what what did you say your name is? Yeah, I Kamau. I can have your number, we'll talk. I got to the next. Someone in a Karajogi. Mavio seriously. Ndiona ũrĩa ũngĩthie ona ũngĩkorwo wendo hana atĩa wĩna mũndũ ũramenya biũ na wathiĩ kũrĩa aciari aku ekĩrĩte gĩtenge nĩma ũti handũ angĩoneka ekĩrĩte gĩtenge na agehumba wega mũno wamũtwara kũrĩa kana mũgekĩra gĩgĩkũyũ nĩ tondũ wathiĩ kũmũracĩria kũu nĩekĩrĩte macuka marĩa ma brown na agacoka akohwo nyamũ iria mohaga kana nĩ nyori agekĩrwo matũ na nĩ mwĩkĩre njingiri moko ndĩtiguo niĩ ndingĩrwo ngakunũra mũndũ wĩna rĩtwa Karanja Ng'ong'o kana ũthiũrũrũka harĩa ũgĩethaga ũguo atĩ waku nĩ ũrĩkũ ũtĩtinda hau ũgĩetha waku nĩ ũrĩkũ atĩ makunĩke atĩ nĩ makunĩkĩte wetha waku onanie kana nĩ ũmũĩ na nĩramenya na rĩtwa Karanja Ng'ong'o. Serious man. Kũmera mahumbũrie mĩgongo. Mahumbũrie ng'ong'o. Mbere ya tũthiĩte na mbere tata we aka wĩna airĩtu aingĩ magũtaha maĩ one othe moka makĩhumbĩragia ng'ong'o ithe tuwe wa marehe ndauga atĩ no nginya ngorwo njũĩ mũndũ wakwa na ndaga atĩ ngũthiĩ na ũrĩa nguoya niĩ mũndũ wakwa ũyũ wega mũno kũngĩra nĩ Karanja. Karanja nĩwe mũĩ wega mũno nĩ mahumbũrio ng'ong'o mainamĩre tũhumbũrie ng'ong'o amandĩkĩtwo kĩrĩtwa kuma mũico nginya mũico Karanja na soka mũgatigana na Karanja rĩu agatigwo akĩũria we wĩtagwo Mũnũhe na nĩ mawĩ Mũnũhe biũ no nginya agĩkĩra nguo tondũ mũkĩrĩ nyũmba ĩmwe nake nĩ ũrona akĩhura maĩ ũguo na taurũ na gũkũ mbere ndũgĩkũhikia mũtumia wĩna maũndũ marakũririkania ũhoro wa arĩa marĩ mbere ũbataire ũgakiraga we nĩwe wiki wanakorwo nake gũtirĩ mũndũ ũngĩ atwoiga atĩ hau ũgũthiĩte wega ningĩ waingĩra mĩcenge-inĩ we nawe nĩ atĩa ũgaikaraga atĩ we nĩwe wiki nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 18 okorwo kĩndũ ũtekũmeretie wambe ume ũthiĩ ũgĩre ũikaraga atĩ o wamuona ekũndũ kana ũguo nĩguo ti ũguo mũndũ augaga mũndũ oigaga atĩrĩrĩ nĩ gũikaraga ũĩ tiwe wiki no as long as cia kĩndũ moĩ you don't care no anyita no ti kũmenyaga harĩ Karanja ona tarĩ mũgĩthiĩ kũnyua na mũndũ ũkaigua akwĩra etagwo Karanja ũngĩgĩciria nĩwe ona nĩkĩ wakũrĩra njohi we ũgĩciria iyo no ũgĩkĩmĩrega ũgĩkĩmĩrega na kume bara tondũ reciria nĩ Karanja Karanja ũrĩa wonaga gwaku some things by the way let me tell you na ũngĩũria mũndũ ta ũcio by the way frankly no akwĩre atĩrĩ I did this in 2018 out of love I did it in 2014 yes and maũndũ maya by the way wakora atĩ mararĩa mũndũ later mĩaka mĩingĩ mũno later in life rĩngĩ mũndũ na nĩma nĩ magĩtigania na mũndũ ũrĩa no rĩu hakiri ciake ona ndangĩhota gũkira ici atĩ no thiĩ rĩu thaa ici ngathario no okorwo ngathario rĩtwa rĩ njĩra irĩ gĩtharagio no ndigwĩcia they come cheap no they don't come njũĩ njĩra ĩmwe ya Lisa iyo noyo tu njũĩ njĩra ya kũruta kĩndũ gĩtagwo tattoo na nĩ ĩtigaraga kĩrema kana nĩ ĩtigaraga na warutwo ndũngĩkatĩ ũrutwo ũmũthĩ ĩthire yothe warutwo ũmũthĩ ĩgũka ĩthiũrũrũkĩrio ũguo ĩcoretwo tena ũgacoka ningĩ o rĩngĩ oho yũke thiũrũrũkĩrio rĩngĩ na kũrĩ thiaga ũkaigua nĩ yathiĩ maita 4 5
Kuruto. Yes. It must be very expensive. Yes. Kuruta. Ona ndai gwete gukirwo andu aya maroyagwo guku a NYS maroyagwo a kuria raugaga CS kuria raugaga mundu raina tatu ndiraigwa ni maraigagia gionja maikagio niki riu ku mundu wina tatu riu gukiregwo niki tondu ona ta kwa Jesse ndugio wina tatu niki hihi ndwe niki ugicoka uthii urutwo nyamu yo hata kana kihota ugakura ukauga ni ndirathi wa hurirwo no kirigwo tatu ri ane korwo mwarumirwo wira-ini tatu no kirigwo ati irakigirio niki Gĩtikana gĩikare gĩkĩrema na nĩnyona he mũndũ wĩtagwo ndikana etagwo Lil Wayne ndikana mũĩ Lil Wayne ũrĩa ũcoka tũrĩ tũnginya gũkũ ũguo ũcio ndũrĩ handũ ũngĩmuona ona Rick Ross ndũrĩ handũ ũngĩona ngothi yake na gĩtagwo Rick Ross onake kwa iciyũrĩte mwĩrĩ ũguo nĩguo andũ aitũ mendaga kũhana Laimwe jore kaitari ruo tondu tocio cogere mwire mugima koigwa omereirie ruo mwire mugima njigua nyamo nere ruo njigua nĩ kũigua niĩ ngĩigua tondu ndikĩ ũhoro wacio ndeme no thiĩ ngerie njigua ta ruo rĩu mĩaka yaku erĩ ngwĩre ũngiugĩra kuo ko nĩ ruo rĩ agĩkorwo nginya cindano ndũramba kwĩra ndagĩtarĩ kũmũria kana kaĩ ruo ũkoria ndagĩtarĩ kae na tablet rĩ ndagĩtarĩ kwĩna ndawa ingĩ tiga cindano either syrup kana tablet akora ihe no nginya thece guoko akimwira riu ona ti guoko na guoko kuu by the uko kurio bara ona wambe umwireke nginya ngari nĩ njuke no ukure mutiga hau na maratathi make na hau na maratathi uthiĩrage mũtumia imanjĩrie nĩ megũthecania ndaiga atĩrĩ okorwo mũrimũ ũcio nĩ ũkũnjũraga kaba ũnjũrage ingĩũmĩrĩria ruo rũu niĩ wa cindano yeah.